dinwa to kore to tuna guhaha ni wa fara fara no itu tukaga customer tukaga ki atoruga ire itigireyo tukaga wira na tukaga besa ni ndu wa fara fara guthuka no riu ni twakena ni ndu wa mutumio uyu gututhondekira fara fara na twake tumucokerie ngatho na ngai amurathi no mutumio ira uta wira muthaka muno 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 wega na twakena tukinuka haho tuku utuku ni maaĩ ni barabara no twĩkire ngambutu tigĩrĩ tũngĩka no ngai nĩ mwega tũmũtui na tũthondekera barabara wa maiga na ngai amũrathi rĩu tĩ njũru ĩna ĩ njũru mũno barabara ĩyo ĩna marima maingĩ twenyaga wondi nĩ gũkorwo tũkwĩna thĩna mũingĩ mũno wa barabara tondũ tũtimenyaga nĩ kĩĩ gwathiĩ na mbere leadership yaga twenyaga he handũ hathiraga gĩtuba na thutha wa gũtuĩria na gũthikĩrĩria kũrigana wa ngavana Nyorotha ngathĩ nĩ gũkũrutwo wĩra ithuĩ nĩ twetereire andũ agatuenyaga atĩ wĩra nĩ ũkũrutwo no so far gũti wĩra mũrute thĩinĩ wa gatuenyaga nĩ ndĩrerutĩire niĩ hamwe na ciana na mwana wakwa wĩ mũrĩmo ndĩrama ngari yakwa ndihotaga gũthiĩ nayo nĩ kwaga njĩra aranjia nĩ ekũndeithia kũgũra maramu na arandũmĩra mbeca cia kũgũra maramu ngari ikũmi na niĩ ndĩrongerera ngari igĩrĩ twendi ũguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndahota gũita ngari thate thĩinĩ wa thikariba na kuma main road barabara gũka thikariba njĩra ya gatagatĩ yothe nĩ twathondekana nake athikariba agatuenyaga imana nake 20 ana ngũhete wĩra wa kasuka vijana na wĩra ũcio wothe nĩ maruta wothe na twarĩkie na njĩra njega na o mũndũ ainũkĩria bamĩrĩ yake kĩndũ gĩa kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ thirikari nĩ ĩbataire gũthondeka barabara na nĩ ngwenda kũhoya thirikari ya Kiambu County through governor witũ Nyoro aingĩre ateithĩrĩrie andũ agatuenyaga kũmathondekera barabara icio ona MP witũ Mr. Patrick Wainaina onake no tũkũmũthaitha onake aingĩrĩre oke ateithĩrĩrie andũ a Thika River especially kũrĩa ngumo kĩanda thĩinĩ andũ acio nĩ gũtũma matwo nĩ rũĩ nĩ runĩte andũ acio gwetha maretha gwa kũrara nĩ gwetha maretha indo cia kũrĩa na mena thĩna nĩ mekũbatara mũndũ wothe amateithĩrĩrie ona niĩ harĩa ngwĩtwo nĩ atongoria arĩa angĩ magĩthiĩ gũteithĩrĩria ona niĩ ngũthiĩ gũ chip in nĩ ngũthiĩ kũmateithĩrĩria